President Musa augĩte riboti cironania atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa gas ũgwati ya carbon ĩkoretwo ĩkĩrekererio rĩera-inĩ nĩ mabũrũri 20 marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ. Rĩu akĩenda mabũrũri marĩa mangĩ gũtacũkia ikinya rĩa naihenya harĩ mbara ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. 80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. 4 European countries among them, Italy, Germany, France, and United Kingdom. 80%. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. Should we just watch the G20 countries and wait for them to do the right thing? Akiuga makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio, thĩ yothe yaya gũtũngio ihera inene nĩ maũrũrũ ma ũcenjia wa rĩera, maũrũrũ marĩa matahũraga hũti. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. Augĩte ũũ hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT Juja. Mũnini wa Vice Chancellor Professor Victoria Ngumi akiuga JKUAT nĩ ĩthaĩte na njĩra ya kũngania na kũiga ndũmĩrĩri cia bata cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. The JKUAT research community, through our J-Hub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship. So when Jomo Kenyatta is busy doing all this, and we are outside there making a lot of noise as we normally do, doing so many other things, we are assured that there are people who are taking care of the ecosystem. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akĩgathĩrĩria ngwatanĩro ĩno. As I've said, we are a county that is 60% agricultural, and thus there is no need to expound on the benefits that any programs that promote climate change and its sustainability and its usefulness to this county. President Musa augĩte mũrigo wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ mũrigo mũritũ na ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ citũ, no no nginyagia tũũkue nĩgetha kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, JKUAT Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.